Parade. At ease. Attention. At ease. Attention. Face each other. One step back. At ease. Attention. At ease. Attention. On the ground, on the spot, on the marking time. Brigade. Brigade. Esh the moon. Ewachilia. Esh the stars. Ewachilia. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Hold your steps. At ease. Attention. Right turn. Double dress. Drop. Double dress. Drop. Ebu shikilia buffalo. Ebu mshe 1. Ebu mshe 2. Ebu mshe 3. Ebu mshe 1. Ebu mshe 2. Ebu mshe 3. Ebu wachilia buffalo. Forward march. Hold your steps. At ease. Attention. Brigade motto. Again. Forward march. Twakambĩrĩria service na rwĩmbo 306. Tũtongorio nĩ kwaya.
twambĩrĩrie service. Jehova Ngai mũnene wa ita nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku. Wa mbere tũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa twatiganire mũthenya wa Sunday, Ngai nĩ ũtũmenyereire, Ngai nĩ ũtũgitĩire, ona wacoka gũtũkinyia thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũtiroya ũndũ ũcio ũguo Mwathani, nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũkwĩra nĩ wega na tũgakumia rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkĩambĩrĩria service wambarĩrie hamwe na ithuĩ, o toguo tũiga we wĩ wa kũgocwo na wĩ wa gũkumio. Ngoro citũ igĩe na rita rĩa gũkũgoca na gũgũkumia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia, nĩ tondũ nĩ tũrĩ ona ũthiũ waku ũgĩtwarĩria. Mũhunjia na mũtongoria nĩ moko-inĩ maku, ũtũtware o ta ũrĩa we ũkwenda. Maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka Ngai mekĩke kwa wega nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa mathingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũrĩa ũtũre ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Nĩ tũkwĩrwo handũ hangĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmĩmbũrage na atĩ tũtikamagũikĩre kana tũmatihithie. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wĩ igũrũ, no nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie, na ningĩ na ngoro na iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩria tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩtie na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩtie maumĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa, nĩ gũkorwo na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ watha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka.
na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa marete cokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire ũndũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ watha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo kũ igũrũ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ũcio tũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kuonokio tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha. Ithe witũ arogocwo, ona Mwathani o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Handũ ha kũina the night, nĩ tũkũria kwaya tũtongorie rwĩmbo rũrĩa rugaga 208, rwĩmbo 208.
rĩa mbere. Mũrĩega kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 50:14 nginya 21. Namba cia kuona na ihenya nĩ 64. Kĩambĩrĩria 50:14 nginya 21. Nĩtũgũthoma. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegwĩtĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a ithe ihĩtia rĩao, ona rĩhia rĩao, nĩũndũ ti-itherũ nĩmagwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩtĩka kũrĩra Maria nake. Ariũ a Jusufu magĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩũndũ-rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ, mwacirire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai agĩcira ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonoke matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa, inyuĩ ona ciana cianyu. Akĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya.
tuhũrĩre kwaya itũ rũhĩ. Nĩtũrũgame ituge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩhĩtia Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Nĩtũkwenda kũingĩra hĩndĩ ya mahoya, na nĩtũkwenda gwĩta praise team manyitane na gĩkundi kĩa brigade, nĩgetha tũtongorio nyĩmbo igĩrĩ, na nĩ kũrĩ na andũ megũtũhoera. Nĩ tũrĩ na mwana ũmwe ũgwĩtwo Hope, ekũhoera bũrũri. Twĩna Hadasa ahoere kanitha. Twĩna Teacher Beth nĩegũtũhoera nĩ ũndũ wa families. Nake evangelist witũ atũhoere nĩ tondũ wa brigade department. Praise team.
arĩa manyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marora, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩohore mũtũkenie. Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ gũtimũrĩma, kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai witũ nĩ inaga tũgĩtwara magongona mathindo mbere yake. Tũrĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohoe. Kaĩ mũtaũĩ Ngai witũ gũtimũrĩma, kaĩ mũtaũĩ ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Hingai maitho tũhoe. Mwathani tũtoka mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩkũhoya ũririkane bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Mwathani ririkana nginya mũtongoria witũ Mwathani. Mwathani mũreke atongoria o ta ũrĩa wendaga Mwathani. Mwathani nginya mathirĩ maya twĩ namo Mwathani tũteithie tũhote kũmarĩha Mwathani. Mwathani twahoera raia othe a bũrũri ũyũ Mwathani maririkane no mateithie Mwathani. Mwathani reke ikonomĩ ĩno itũ ĩikũrũke hanini Mwathani. Twahoya na twĩtĩkia amen. Amen. Ngai witũ gũtimũrĩma, ũrĩa tarĩ nyĩmbo cia igongona rĩrĩ muoyo, Mwathani awoca kanitha Ngai tũhike maitho tũhoe. Baba nĩ twokaga rũciinĩ wa ũmũthĩ tũrakũũra nĩwe Ngai. Ndaririkana kanitha ũyũ Ngai ũige na wĩtĩkio wa kũmĩiga Ngai. Ndahoera our leader ora Jehova na ũrĩa ena kiugo kĩa Ngai ora Jehova, na ndaririkana andũ a kanitha ĩno Ngai mamũkĩre ngatho citũ Baba matu-inĩ. Ona kanitha ĩno nĩ ĩihũrĩte andũ Ngai, ona twakwĩra nĩwe mũnene wa wothe. Ndahoya Reverend Grace Jehova na family yake ora Jehova, ũmũnyitĩrĩra kũrĩa arathiĩ ora Jehova. Ona evangelist witũ Ngai, ona agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ mũciĩ-inĩ wake ora Jehova. Nĩ ndaririkana kanitha ĩno ora Jehova ĩthiĩ na mbere, ona ndaririkana kanitha ya Sunday school ora Jehova. Ona ndaririkana teen service ora Jehova, nimagĩte na ngatho kũrĩ ithuĩ Ngai. Ndahoya tũtĩkĩte na wateithio in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Tũrũgamĩte ũguo tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa family awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrenda gũgũtĩĩa, nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Sunday ya mbere ĩno ya mbere ya mweri wa gatano Mwathani. Nĩ tũrenda gũkumia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega kũrĩ ithuĩ. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, nĩ tuonete ũtugi waku wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Thengio nĩ tondũ namba 5 ĩrũgamagĩrĩra ũtugi waku Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũretĩkia mweri ũyũ wothe ũtugi waku nĩ ũgũtũigana, nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũgitĩra nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrĩire. Na nĩkĩo tuoka nja-inĩ ciaku tũkũhera mehia na mahĩtia mothe. Kiugo gĩaku kĩratwĩra mũndũ gũkena nĩ ũrĩa wĩhia wake woheirwo, kũhĩtia gwake gũkahumbĩrwo nĩ thakame ya Kristo. Kiugo gĩaku kĩratwĩra andũ aku arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩrĩa mangĩnyihia mahere mehia mao, we wĩ mwĩhokeku kũmarekera Mwathani ũmahonie na ũhonie bũrũri wao. Na nĩkĩo twĩ mbere-inĩ yaku ithaa rĩrĩ Jehova tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe. Ngai wa ngai ciothe nĩ gwĩkĩkĩte mahĩtia maingĩ. Ngai wa matu-inĩ tũkaga gũgwĩtigĩra Jehova, gũgakorwo kũrĩ na ũhoi nginya wa mĩhianano, na ũndũ ũyũ nĩ ũthũire mũno Mwathani. Maya mothe twarehe mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũtheria nĩ twagũthaitha. Nĩ watwĩrĩire na mehia maitũ mangĩkorwo me marĩ matune ta gakarakũ, we wĩ mwĩhokeku gũtũtheria no tũtherie ta ira. Na nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũtheria Ngai. Rĩu nĩ twakĩneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩhera mehia mothe mekĩkĩte thĩinĩ wa families Mwathani. Nĩ kũgĩte na njũragano nyingĩ Jehova Ngai, ũndũ ũyũ ndũgũkenetie Mwathani, na nĩkĩo tuoka mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie. Jehova we ũtũũraga muoyo tũrekere Jehova. Ngai wa ngai ciothe rekera athuri Mwathani, rekera atumia, rekera ciana citũ cianake na cia airĩtu, na nĩgetha tũgĩkũnengereria family citũ Mwathani, wĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha nĩ twakũhoya. Kwega kũregana na roho wothe Mwathani ũingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa njũragano cia athuri na atumia, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We roho mũũru ũceraceraga, tũrenda gũgũkania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ watũmbire nĩgetha tũtũũre na tũtũũre tũgũkenetie Ngai, no gatwĩra tũgũtũũra nginya tũiganie. Ngai wa ngai ciothe nĩ twakũrĩrĩra. Kiugo gĩaku gĩatwĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgakaĩra rĩtwa rĩaku nĩ ũgatũhonokia. Ngai tũhonokerie mĩciĩ nĩ twagũthaitha. Ngai twamĩneana moko-inĩ maku, we ũtũũraga muoyo. Ĩtĩkĩra kũgitĩra family citũ, ĩtĩkĩra na wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, ĩtĩkĩra kũheana wendo gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ Ngai. Mwathani nĩ twamaneana na kũrĩ we Baba, reke wega waku ũtũũre ũtũingĩhĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia ciana citũ na kũrĩ we. Kiugo gĩaku kĩratwĩra ciana citũ nĩ ngerenwa na nĩ iheo kuma na kũrĩ we, na nĩ ta mĩguĩ guoko kwa njamba ndandi, na nĩkĩo twakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ririkana ciana citũ ici ciothe citahetwo nĩ ndawa cia kũrebia, ici ciothe citahetwo Mwathani nĩ njohi, ici ciothe citahetwo Mwathani nĩ homosexuality Ngai, nĩ twamatia na kũrĩ we Ngai. Kiugo gĩaku atwĩra atĩrĩrĩ, Jehova wa matu-inĩ rũciaro rwa nda rwitũ nĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka nginya nake Mwathani. Twete ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ ciana airĩtu nĩ ndathime, ciana citũ cianake nĩ ndathime. Kĩmaririkane no meke wega Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona aya Mwathani marĩkirie cukuru, ngoro ciao cikĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Kiugo gĩaku kĩratwĩra kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa ũtwĩrĩire. Ngai wa ngai ciothe nĩ gĩtũmaga tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai twetĩkia nĩ ũkũmaririkana Mwathani,
na nĩ ũkũmeka wega nĩ twagũthaitha bamĩrĩ ciothe na cia baba wa matu-inĩ iria ipresentetwo gĩikaro gĩkĩ Ngai twacineana na kũrĩ we kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ ũkire inamĩte ngoro atara maũndũ marĩa aragerera mũciĩ-inĩ wake Ngai twamambararia na kũrĩ we baba ĩtiwe watwĩrire twahingũraga kĩgongona gĩkĩ atĩ tũngĩgoka na tũhoya ũndũ wothe nĩ ũgatũigua Dadi twagĩkũrĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ honia bamĩrĩ citũ nĩ twagũthaitha honia bamĩrĩ citũ nĩ twakũrĩrĩra ũratwĩra tũtigetigĩre tũthiĩ na mbere na rĩu nĩ twetĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere kiugo gĩaku kĩratwĩra Mwathani rĩrĩa twagũkaĩra Ngai witũ nĩ ũtũiguaga Mwathani thũ itũ nĩ macaitani tũrenda kũmũkĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthararia roho wake wothe mũru ũcerete mĩciĩ-inĩ nĩ twagwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrũĩra mbara ĩno kiugo gĩaku kĩratwĩra tũrĩ makĩria ma atoria na nĩ twetĩkia bamĩrĩ citũ cirĩ makĩria ma atoria nĩ tondũ wa gũkwĩhoka nĩ tondũ wa Brigade Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai honia bamĩrĩ ici nyingĩ nĩ twagũthaitha cihonia nĩ twagũkaĩra nĩ tondũ wathana ũtugi wa rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, Mungu wangu. Ngai Ithe witũ wewe igũrũ twĩ mbere yaku Ngai Ithe witũ o tũgĩgũthaitha Ithe witũ ũigue gũkaya gwitũ na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tũkĩhoera gĩkundi kĩa Brigade department ĩno Ngai Ithe witũ hinya ũrĩa umanĩte na kũrũwe ĩthiĩ na mbere kũrũgama wega thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa diocese ĩno itũ na makĩria ithuĩ St. Mark's Mũkũi mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩo ndahoera anake ana airĩtu aya hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ũgĩ na gũtaũkũra kũrĩa kumĩte na kũrĩ we Ngai Ithe witũ matũreme thigari ciaku nũmu wega Ithe witũ anake aya rĩu marĩ anini na airĩtu aya marĩ anini Ngai Ithe witũ mahotithio nĩwe kũmenyaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kugwo aca na marĩa magĩrĩirwo nĩ kugwo ĩĩ Ngai Ithe witũ makũranage maũndũ maya ngĩhoera aciari ao Ithe witũ ũmahe hinya nĩgetha mahote gũtũrana na ciana ici wega Ngai na ciana ici ihe aciari ao gĩtĩo na gwathĩka Ithe witũ toguo maratũtongoria tũkona kwagĩrĩire magĩtũtongoria na nyĩmbo Ngai na maũndũ marĩa mangĩ imaikaranie nao Jehova rĩrĩa me cukuru baba-rĩ mamenyagĩrĩre Ngai magĩthoma na ciana iria ingĩ ũmaheage ũgĩ wa gũthikĩrĩria arimũ na kũmatĩa Ngai Ithe witũ monake nĩ ciana itongoretio nĩwe nĩkĩo twamaneana moko-inĩ maku marũgamage wega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ĩrĩa mangĩona ũndũ mũũru Ngai Ithe witũ makaũkũrana makarũgamaga ta kiugo gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire matingĩhota na ũgĩ wao na hinya wao no we nĩ ũkũ Ithe witũ wamateithia nĩ megũtũra marĩ andũ ega na marũgamagĩrĩre kiugo gĩaku na kanitha waku ũrũgame wega nĩkĩo twamahoera Ithe witũ magĩthiĩ na mbere nao mariri waku ikarage igũrũ rĩao Ngai mũcukani angĩũka kũmageria marohota kũgĩa na hinya waku wa kũhota kũregana nake na kũrũgama wega matikanahĩtithio nĩ morutani marĩa moka kũrutanwo Ngai mamwe matagĩrĩire anake makora na airĩtu makora rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ twamahoera mũthenya wa ũmũthĩ ona mathaa macio matigarĩte magĩtũtongoria Ngai ikarania hamwe na ithuĩ na roho waku atũcerere Jehova na tũtikaumie ũrĩa tũkire nyũmba ĩno tume tũrathimĩtwo nĩwe rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana.
rekei tunyitanire ihoya ria mutheru Chrysostom uria wari mutheru utumite ni undu wa gutuhega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weraniire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie ri mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya ota uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona muoyo uria utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Rekei tuthome ithomo ria keri ni tukuriganĩirwo. Mũrĩ a kanitha ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Mathayo 6 kamuhari ga 9 nginya 18 gekuga ũũ nĩ ũndũ ũcio rĩ oyagai ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo gũkũ thĩ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia kũigana na ũtũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokagia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao nake ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩmuohagĩra inyuĩ no akorwo mũtiohagĩra andũ angĩ mehia mao nake ithe wanyu ndarĩmuohagĩra mehia manyu ningĩ rĩrĩa mũkwĩhinga kũrĩa irio mũtigatũkie mothiũ ta hinga tondũ cio nĩ itũkagia mothiũ nĩgetha cionagwo nĩ andũ atĩ nĩ cihingĩte kũrĩa irio ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nĩ irĩkĩtio kũgwata mũcara wacio no we-rĩ rĩrĩa ũkwĩhinga kũrĩa irio-rĩ wĩhake mũguta mũtwe na wĩthambe ũthiũ nĩgetha ndũkae kuonwo nĩ andũ atĩ nĩ wĩhingĩte kũrĩa irio no wonwo nĩ thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nake thoguo ũrĩa wonaga wĩ hitho-inĩ nĩagakũhe ngatho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Notices. Mwathani Agosto nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa ĩtano na nĩ ngũria kana nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Twĩna ngurubu nene no nĩ megũheo kahinda kao kwaya manyite ũgeni.
thank you muigwe mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai o hamwe na ithuothe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Muigwe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ona kĩama gĩa kanitha ona arĩa marerorera online. Tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire na mbere tũgĩtongorio Sunday ũmũthĩ nĩ brigade. Kiumia kĩrĩa gĩũkĩte nĩ tũgakorwo tũgĩthomerwo mathabu nĩ treasurer makinya harĩa tũkinyĩte ma quarter. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũchatha project. Igri service kiumia kĩahĩtũkire matũheire 7,680, Kikuyu service 11,400. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,080. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa wĩra wa Mũchatha, na ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Abigail Muthoni. Nĩ kũrĩ na bahasha cia last mile na nĩ igũkorwo cikĩheanwo nĩ athuri a kanitha nĩ ũndũ wa wĩra wa kũrĩkĩrĩria wĩra wa cathedral ĩrĩa St James kũrĩa Kiambu, na tũracokia na 1,000. Na ona ũngĩkorwo ndũngĩhota gũcokia na 1,000 nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoya nĩguo tũnyitanĩre wĩra ũcio. Tũhetwo bahasha nyingĩ, koguo nĩ wega tũnyitĩrĩre wĩra ũcio wa kanitha. Harambee ĩyo ĩgakorwo mweri 15/6 na bahasha icio mũico wa gũcokia nĩ mweri 8/6. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa maheanĩte nĩ ũndũ wa kandi iria marendagia cia mathamasi, na no maroria ũngĩkorwo ndũrĩhĩte no wone committee ya Mothers Union nĩguo ũrĩhe kĩrĩa wamerĩire. Fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩa Mathamasi Home, thibitarĩ ũcio wĩ kũu wa Kago Human Care, nĩ maraiga nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ kuma mũthenya wa mweri 5 kinya mweri 8 arĩa magakorwo makĩrora magego, na no gũgakorwo kwĩna ndagĩtarĩ angĩ a kũrora mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe. Kuma kama department nĩ maratũmenyithia kwĩyandĩkithia kwa kama no gũrathiĩ na mbere na nĩ gũkahingwo mweri 24 ũyũ mweri ũyũ wa 5. Athuri arĩa mekwamũrwo nĩ marorio nĩ magathiĩ kũrĩa Bishop Kariuki wa Ngigĩ mũthenya wa mweri 24 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ gwakorwo gwĩ Saturday mweri ũyũ wa 5. Kĩamũrano gĩa kama gĩgakorwo kũrĩa St Paul's Kĩrĩita Juma mweri 14/6. Na kama members nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia karĩko kao ka mweri na ka mwaka. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maraiga o toguo mũrona nĩo maratongoria service, na nĩ maraiga nĩ gũkoragwo na activities cia brigades, na nĩ maroria mũthiĩ na mbere, nĩ megũkorwo mena handũ ha kuoya kĩrĩa mũgũkorwo mũmareheire nĩguo mũsupport wĩra ũcio wa brigade. Na nĩ maroiga aciari mũrekagĩrĩrie ciana cianyu mũthenya wa Juma nĩ ũndũ wa practices iria mokaga gwĩka brigade kwambĩrĩria thaa 9:30 nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria kwamũrwo mweri wa 8. Na nĩ tũrerwo o brigade nĩ megũkorwo na fellowship, archdeaconry fellowship ũmũthĩ kũrĩa St John's Karura kwambĩrĩria thaa 8. Cell group fellowship nacio cihana toũ. Judea nĩ mũrerwo mũtithie thutha wa service. Gariri tũgakorwo kwa James Kebiro Jumaine thaa 10. Bethlehem nĩ marorio matithie na nĩ magathiĩ fellowship mũthenya wa Jumaine kwa Margaret Karanja. Nazareth magakorwo kwa Jude Kamau kana kwa Mama Banes Jumaine thaa 10.
Macedonia magakorwo kwa Mary Njeri wa Njohi ũrĩa wĩikaraga kwa wa Karen Jumaine thaa 10. Jerusalem megũthiĩ ũmũthĩ kwa Nelson Kũng'ũ itũra rĩa Jerusalem rĩa Kĩanda. Nĩ tũrĩ na notices igĩrĩirehirwo haha no tũtihũthĩrĩte gwĩka ũũ, no kwĩna mũirĩtu ũretwo Mary Njoroge nĩ aroiga aheo wĩra ũrĩa ũngĩonekana na nĩ mũmemba wa kanitha ũyũ. Ndĩna namba ciake haha mũndũ ũngĩenda kũmenya wĩra ũrĩa mũirĩtu ũcio angĩruta. Na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Daniel Karanja aroiga nĩ bundi wa mahiga na ke namba ciake irĩ o haha. Mũndũ ũngĩenda bundi kana ũngĩenda gũteithia andũ acio erĩ na mawĩra no anyone nĩguo ndĩmũhe namba. Family ya Daniel Kamau Mathenge na the family ya late Kenneth Washaga kana Gathweri nĩ maratwĩtĩra ũhiki wa Samuel Maina wa Samgas na Ann Mobi Washaga. Ann Mobi Washaga nĩ witũ mũno nĩ wa praise and worship na gũkũ. Ũhiki wake ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ACK St. Mark's Mũkũi mũthenya wa Juma mbere itũ thaa 4 cia rũcinĩ na gũcoke kũthio reception kũrĩa St. Rita Orthodox kwambĩrĩria thaa 7. Lucy Wangui na Michael Mugai nĩ maratwĩtĩra kĩhiko kĩa mũthenya wa mweri 24 wetano kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa ACK St. Matthew's Church Mũkũi na reception ĩgakorwo kũu St. Tito Mũkũi Orthodox Church Grounds. Mugai nĩ wa kũrĩa itũra rĩa Gariri Kagere no mathomaga St. Matthew's Mũkũi. Family ya Susan Nyambura na arĩa maraharĩria harambĩ nĩ maratwĩra nĩ makũngakorwo mũthenya wa ũmũthĩ makĩũngania mbeca kũrĩa Karura Kanyũngũ dispensary nĩ ũndũ wa gũthondekithia Susan Nyambura Mwaũra ũrĩa ũrabatara 550 nĩ ũndũ wa akorwo agĩthondekwo mũthimo wa leukemia. Harambĩ kũrĩa Karura Kanyũngũ dispensary kwambĩrĩria thaa 8. Family ĩno yumĩte kũrĩa kwa Mũkunga. Nĩ twĩtĩirwo retirement na Thanksgiving service ya Venerable Canon John Mugai Mutonga Archdeacon na Vicar General ĩrĩa gakorwo kuo mweri 11 kũrĩa ACK St. Luke Sigona Parish kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kwĩ ofisi ya macukuru nĩ aroiga kũrĩ andũ arĩa maihũririe bursaries ciana iria ciĩ secondary schools arĩa me Kabete constituency. Bursary icio nĩ igakorwo ikĩheanwo mũthenya wa Jumatano mweri 7 kũrĩa Kĩbĩcĩko Primary School kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Na kũrerwo nĩ first come first services. Ũrĩa ũgakinya mbere nĩguo ũgakorwo akĩheo. Kirangari Vocational Training Center nĩ maratũmenyithia kwĩna courses iria iraheanwo kũu. Notices ĩno ĩ harĩa notice board-inĩ. Mũndũ ũngĩkorwo ena mwana ekwenda aingĩre kũu Kirangari Vocational Training Center. Kuma kwĩ Transport Savings and Credit nĩ maroiga nĩ marĩ na stage mahingũrĩte kũrĩa Koja Mosque ya ngari cirakua kuma Gaciĩ Rifarori kinya Karura na kuma Nairobi Gaciĩ Rifarori kinya Karura
na magacoka makoiga nĩ kũrendekana ndereba cia matatũ na conductors, na hena requirements iria ciĩho mũndũ ũngĩkorwo abataire. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ. Musafi Opticians nĩ maraiga nĩ gũgakorwo na ũrorani wa maitho kũrĩa Chief's Office Ndenderu mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8. Ndĩna marũa ma Lewis Kimani, Peter Njung'e Njenga, Neri Wanjirũ Njoroge, Neri Njeri Thairũ na Amos Ng'ang'a Magua na Roda Mũkami Njogu. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne wa Mũngai. Rekei tũheo bands of marriage wanĩrĩrwo kĩhiko. Mwana wa Daniel Kamau Mathenge kuma kanitha-inĩ wa Reality of Christ. Nĩ mũikari wa itũũra rĩa Karura na Thuna location Kiambu County, makĩhikania na mũirĩtu ũgwĩtwo Ann Mũmbi, mwarĩ wa Kenneth Wachaga Ng'ethe na Mine Wanjirũ wa kanitha wa ACK St. Mark's Church Mũkũi thĩinĩ wa parish ya Mũkũi. Nĩ mũikari wa Karura thĩinĩ wa Nyathuna location county ya Kiambu. Ũhiki ũyũ wao ũtanyĩte gũkorwo kuo mweri 10 mweri wa gatano kanitha-inĩ ũyũ wa St. Mark's Mũkũi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũĩ ũndũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgiria andũ aya magwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ magwatanio nao, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Anni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Anni rũgama na igũrũ. Samuel gũkũ ũroigire tũkamuonera kĩharo. Aya gũtikĩrĩ ũhoro ũcio nĩ Anni. No Anni akĩrĩ mũgeni kũrĩ ithuĩ. Anni nĩ ũkwenda gwĩtĩra andũ aya kĩhiko officially? 1 minute. Mũthenya gũcoka kanitha mũrĩega na nĩ ndĩ mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Ann Mũmbi Wachaga, na nĩ ndarũgama haha mbere kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire na njĩra nene last Sunday during our pre-wedding. Nĩ mweyumĩrĩri na namba nene na mũgĩtũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime, na mũngĩkananyitwo nĩ bata ũcio wakwa, Ngai akamũtũmanĩra. Mwathani agocwo. Wa kerĩ nĩ kũmwĩtĩra ũhiki na ũgagĩkorwo mweri 10 Saturday nĩ ĩroka, na mũgagĩũka tũgĩkene tũkĩ-witnessaga mawĩko ma Ngai, tondũ ti kwagĩrĩra no nĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani agocwo. Na ndĩ mũkenu na nĩ thengio nĩ mũtũnyitĩrĩire. Thengio. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tũkuoyerwo ihiga nĩ Abigail Muthoni. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Abigail Muthoni, na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩroya ihiga na ndaiki rĩakwa. Rekei twĩkange na ihenya kanitha nĩ ũndũ wa mathaa please.
kũrathimwo. Nĩ ihinda rĩa tithe na ngatho ciothe mũndũ enacio. Andũ arĩa mena taithi kindly twĩtĩkĩre gũkanga na ihenya. Hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa ngatho, bamĩrĩ ya pastor ndĩrĩ hau ĩgũka thutha. Arĩa mena ngatho. Rekeni tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we ũrĩa arĩ we hinya witũ, arĩ ũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, ona rĩũrĩro ritũ. Ona we mũheani wa maũndũ mothe mega, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, tondũ ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku, ona rĩrĩa ithuĩ twanatĩra kwĩhokeka. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku, arĩa ithe witũ wa matu-inĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrehe mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani ũmahete. Rĩrĩ maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ kũrĩ na ihoya rĩrĩa o mũndũ arũgamĩtie mbere yaku. Na tondũ Mwathani nĩ moka gũtuga kĩgongona gĩkĩ, twagũthaitha nĩgetha ũreke kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ yao. Arĩa arwaru Mwathani, reke megwatĩre kũhona. Arĩa mathĩnĩte ngoro Mwathani ũromainamũra. Arĩa morĩtwo nĩ hinya ũromahe hinya Ngai. Arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro ũromahe kĩĩrĩgĩrĩro. Na ithe witũ wa matu-inĩ arĩa mena maũndũ mao makuĩte, twamarĩria muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ makũrutĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Na tondũ Mwathani nĩwe ũtwĩrĩte atĩ tũngĩkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo citũ, nawe Mwathani nĩ ũkahingũra ndirica cia matu-inĩ ũikũrũkie irathimo nginya twage gwa kũiganĩria. Na warĩkia gũikũrũkia irathimo ici Mwathani, ũkũme cianangi aya rĩu marathime Ngai, no makũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe, cia mĩrimũ ithe witũ, ona macia mathĩna mangĩ na macira mokaga mĩtũrĩre-inĩ. Ngai warĩa me muoyo roĩtĩkĩra kũmahitha, nĩgetha ũmahithĩre indo ciao ituĩkage ũteithio mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩgetha makwambararagie na magũtĩage, tondũ Ngai nĩ ũkũmeka wega. Kĩmone rĩu Mwathani ona ngoro ciao, ona wone mondo ciao Mwathani ũromathingĩra marima, na nĩgetha makenagio nĩ mĩthiithũ yothe ĩrĩa ũrĩmaheaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ihinda rĩa brigade manjie presentation na tũkwanjia na poem. Brigade, quickly, poem. After poem, tũgĩe na shairi, na twĩna irebeta rĩkugwo nĩ imwana cia brigade. Ũguo tũrũmanĩrĩre ũguo na twĩke na ihenya. Tufanye haraka, tembea haraka, watu wa shairi mjitayarishe.
Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Shairi, harakisheni. Watu wa shairi. Tumahũrĩre irũhĩ. Irebeta, arĩa maroiga irebeta matigwo hau, matigathiĩ. Maombi yasikie, e Bwana unipandishe. Mbere yanyu nĩ anake a brigade meharĩirie kũmũrehera irebeta rĩkuga tũthikĩrĩriei.
nĩ wega rekei tũhũrĩre boy child rũhĩ rwega makĩria kũrĩ ũguo nĩ tondũ nĩ erutanĩirie o kwĩrutanĩria. Teacher Esther. Mwathani akumio mũtongoria iga Teacher Esther nĩ ũndũ wa ageni nĩ niĩ ndetwo Teacher Esther, na o ta ũrĩa mũrona tũratongorio nĩ ciana cia brigade, na brigade na Sunday school nĩ kĩndũ kĩmwe. Sunday school ĩkagĩa na brigade department na noyo children's department. Nĩ tũracokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Niĩ ndoiga njĩtagwo Esther wa Thairũ na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Itangiuga ũguo ndingĩigua njiganĩire, na nĩ tondũ wa ũrĩa tũtwarĩtwo nĩ mahinda na mathaa matirĩ hamwe na ithuĩ, no ngwaria tũndũ tũnini mũno twa department ĩyo ya ciana ĩrĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma tũgĩe na mũthenya ũyũ wa brigade na gĩkundi kĩreĩta brigade thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's Mũkũi kĩriũkĩtio nĩ arutani arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, na tũringĩrĩirio mũno mũno tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire nĩ rule dean witũ harĩa arĩ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ tondũ atwĩrire no mũhaka tũgĩe na gĩkundi kĩa brigade thĩinĩ wa Sunday school department, na ithuĩ tũgĩtuĩka gwathĩka, na twathĩka tũtingĩahotire tũtarĩ na ciana. Ciana irekereirio nĩ aciari, ũguo nĩ ngwenda tũhũrĩre aciari rũhĩ arĩa matũhete ciana ciao. Tũrĩ arimũ a Sunday school na tũgakorwo twĩ nao kwa ihinda rĩigana ũna. Tũhũrĩre ciana icio rũhĩ tondũ amwe makoragwo moimĩte cukuru Saturday makona ona matigũthi kũrĩa ranji, kana mathi kũrĩa ranji magateng'era magoka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo mũrona thĩinĩ wa ciana icio nĩ kũrĩ ciana na arutani mehumbĩte ũrĩa brigade yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhumbĩte. Rũgamai arĩa mena uniform ya brigade, tafadhali rũgamai na ihenya nĩgetha tũmũ recognize. Kwĩna Teacher Ann, kwĩna Grace na kwĩna Ian. Ian aroiga gakobia gake nĩ kanyiĩte gatiraiganĩra mũtwe, na twĩna teacher ũrĩa ũratũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ onake no officer wa brigade. Rũgama teacher. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Acio nĩ amwe a gĩkundi kĩa brigade nĩ kĩambĩtie ihinda iraya thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, na nĩ ũrona mena nguo nĩ tondũ nĩ mathire na makĩamũrwo. Andũ acio nĩ manyitĩte gacinga tondũ ibuku rĩa gũcokerithia Maathani riugĩte mũtikanareke gĩcinga kĩhorere moko-inĩ manyu, magakorwo marĩ amwe aitũ. Na hena ũmwe ndiũĩ ena ha ekũ Njoki, Enda Njoki stand up. Nake Enda nĩ ũmwe wa acio mamũrirwo hĩndĩ ĩyo nguo ciake ikanyiha nĩ tondũ no agĩkũrĩte, githĩ tiguo? Rekei tũmahũrĩre rũhĩ magĩikara thĩ na tũmacokerie ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo manyitĩrĩire kĩrĩa mamũrĩirwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu na ithuĩ twĩ haha, nĩ mũraigua nĩ gũthiĩ tũthiĩte na tũtiracoka na thutha, mbele tunaendelea. Gĩkundi gĩkĩ muona gĩeka presentation mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkoretwo gĩkĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya ũroka mweri wa August, rĩrĩa tũkamatwara, rĩrĩa aya mamũrĩtwo magatũtwara tũthi tũkamũrwo. Ciana ici cirokire kuona andũ acio mekĩrĩte nguo ciakena na ciatwĩra atĩrĩrĩ, we shall be very happy, tũgakena mũno rĩrĩa na ithuĩ tũgekĩra nguo ĩyo ya kwamũrwo, twamũrĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũgakorwo tũrutĩte. Ũguo nĩ ciana ciĩharĩrĩirie kwamũrwo ituĩke cia brigade, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtũtwara hanene. Aciari mwanyitanĩra na ithuĩ, aciari mwatũhe ciana icio o juma thaa 9 nĩgetha tũmaharĩrĩrie kĩamũrano kĩa brigade kĩrĩa gĩgũkorwo kuo mweri wa 8.
tureka maundu maya mothe niki nigetha tuhariririe ciana ici. He mwanake omwe uma na rwimbo hindi ya githungu nigetha kanitha wa rucio ukagia na aini andu a praise and worship ahunjia. Mwanake omwe urerutire kuhunjia aroigite ni nie ngahunjia hindi iyo no tondu ti mwamure na ni muthenya wa kurutwo wira ni ari amure aroi turakimucokia na thutha. Riu rekei twirutanirie nigetha ciana icio cigatuika ciana nomu cia kanitha wa rucio na tugetikia Ngai ni egutunyita guoko ni tondu wa maundu maria tukumaruta, maundu maria tukurutwo turi ithuothe hamwe nigetha tugie na gikundi kirumu ihinda riri kia brigade. Twigagikinyiriria hindi iyo nigukiri na mehaririria aciari nitukuhoya mututeithie na maundu manyu financially ona twetwo handu mukarekereria ciana cianyu. Riu nitugetwo hindi tugathie twike parade nigetha turoke kwamurwo mweri wa 8 na tutikumwira mweri wa 8 ni mweri cigana tondu maundu ni macenjagia. No akorwo ndugucenjia gukinya mweri wa 6 muico nitukamwira mweri wa 8 turathie ri. Undu ucio ungi ni ati kuri ciana icio ciamurirwo tene, we wina kana gaku gakairitu kana gakahi kamuritwo hindi iyo tene, aya mekirite nguo ici nituramuhoya twinyihitie muno. Ungikorwo wina nguo icio cia brigade gwaku nyumba utige guciga uturehere undehere kana urehere mwarimu wothe wa Sunday school na nigetha tuhote guteithia thiini wa gurupu iyo. Kwi ciana cikwenda guteithio nigetha guteithiririo nigetha igure uniform, onangi makihotaga kugura kwi matangihota. Tafadhali nguo iyo ko winayo uturehere no iteithie mwana. Undu ucio ungi na niguo wa muico na tiguo munyinyi muno, uniform iyo irenda mbeca. Kwa ihinda ritari kunene nitukwaniririra nigetha umenye mwana waku egwikira uniform ya mbia cigana nigetha wihariririe kumugurira nguo iria irathi na iratu na maundu maria mangi mothe marendekana ni tondu wa ciana icio kwamurwo. Tukimucokerie ngatho muno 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 aciari ni tondu wa gutwihokera ciana cianyu. Ndikoragwo ndi nyika, ni ndi na team iria tukoragwo nayo na ni ngumihoya irugame. Arimu othe a Sunday school rugamai na njokia rugame tondu ni araingirire ho mwarimu wa Sunday school. Acio nio arimu a Sunday school aria twinao. He umwe utari guku gwitwo Teacher Kungu ni athiite ni undu wa wira na kanitha na Teacher Faith hari ari ni umwe witu, ithu tutire twamurekereria ta Sunday school onake no umwe witu. Tafadhali munyitirire arutani acio na nigetha Ngai witu mateithie kuhaririria ciana ti tondu wa umuthi na rucio na kwamurwo, ona ningi ni undu wa thamaki wa Ngai uria ukirie guka. Na githe tiguoi ndironire kiamurano kiria kirekwo mutungatiri arimu ikarai thi tafadhali na muiganire mutikoina rwimbo ni undu wa mahinda. Ndironire kiamurano kiria kiramuranirwo kuri andu maretirwo sub deacons. Mutungatiri you can attest to that na muhunjia witu. Sub deacons marahariririo riu kuma mari anini uguo magatwarwo magatuika sub deacons me age below 23 years. Na githe to aya tugukinacha na githe to kuo gugakiuma hunjia na githe tiguo gugakiuma atungatiri. Ngai witu amurathime mugituteithiriria kunacha ciana icio ni undu wa rucio. Ngirikia uguo ni ngwenda gwita Teacher George uka na tuheo kiondo nigetha Teacher George atuere kiria mutuhaririirie. Tuigire tutikwandika marua na tutigwitana na marua, twamwirire mwihariririe muthenya wa umuthi nigetha mutunyitirire department ino. Twina federa na federa iria twinayo ni iria nguru. Ni mwamiona? Ni mwamiona? Ni mwamiona? Haria mbere ni iria nguru. Ni tukwenda kuvugura federa njeru tu revive gikundi gitu. Teacher George, welcome. Thank you.
wakwa nĩ mũhũthũ mũno na nĩ mũnini mũno, no wa kumwĩra mũtũrehere mbeca na nĩgetha tũhote gũ-support department ĩno. Na tondũ rĩu niĩ na athuri angĩ nĩ tũkĩeherete haha ciana ici, na nĩ mwaigua aciari a ciana ici nĩ merwo magũrĩre ciana ici nguo. Rĩu we ũkĩeherete hau, ũngĩkĩnyita mwana ũmwe haha ũmũgũrĩre nguo, nĩ ti wega? Ngai ndegũkũrathima? Guoko kũrĩa gũtambũrũkaga nĩ kũrathimagwo nĩ Ngai, na tondũ mũrĩ arathime na irathimo nyingĩ na nene. Ngai wamwĩra mwĩke wega na mũtungatĩre. Ndeherai mbeca, ndeherai mbeca o harĩa mũrĩ ambia, na nĩ ndambia ũtikũgweta nĩ cigana. Thank you, karibu. Na studio nĩ ndĩrona haha hena ahũria kĩnanda, na mũtũhũrĩre number 57 Redeem. Studio Redeem. Redeem, how I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. 57. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, His child and forever I am. Redeemed and so happy in Jesus. No language my love can tell. I know that the light of His presence with me does continually dwell. Redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, His child and forever loyal. I think of my blessed Redeemer. I think of Him ardent in love. I sing for I cannot be silent. His love is the theme of my song. Redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, His child and forever loyal. Ngai wamwe mũrathime na mwĩke wega. Nĩtwĩte mũtungari witũ ete bamĩrĩ cina ngatho. Thank you very much. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ. They are the leaders of tomorrow. Na no mũhaka tũmakirĩrĩrie, kana tiguo? Tondũ twĩragwo rũru rũtarĩ na tũcaũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthira rũthiraga. Koguo inyuĩ arĩa mũtũcereire, bear with us. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana, na no mũhaka tũgĩikare o ũrĩa kũhana. Twĩna bamĩrĩ ya nyina wa Kamau, nĩwe mũnene wa bamĩrĩ ĩno thaa ici, na nĩ moigire nĩ mekwenda gũka gũcokia ngatho. Koguo nĩ ngwenda kũria ũrĩa ũkĩrĩ representative kana spokesperson wa family etĩkĩre gũka nĩgetha matwĩre ũrĩa mekwenda. Pastor, karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Niĩ njĩtagwo Reverend Bernard. Maitũ etagwo Virginia Gathoni. Nĩikarĩte harĩa. Mũcirika wa gũkũ, ona niĩ njũkaga gĩthomo gĩa seniors gũkũ. Nĩtũkaga nake, tumaga na evangelist na mchungaji. Bwana asifiwe. Koguo niĩ gũkũ ndirĩ mũgeni na tũgũkĩte na family itũ, no nyende mũrũgame harĩa mũrĩ. Ona mother. Mom. Hi. All right. Tũgũkĩte gũcokia ngatho. Ndiĩ kana nĩ wega moke. Umirai haha. Ariko mwahika please. Acio nĩo andũ aitũ kuma angĩ mekwendaga moke but matinahota gũka. Nĩtwaigĩte nĩtũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere, nĩ njũĩ aingĩ nĩ mũnjũĩ tondũ ndanjĩtie ũhoro wa ũkristiano gũkũ. Bwana asifiwe. Ngwĩciria tũkĩte gũkũ kĩndũ 1971 na twathomaga kanitha ũrĩa wĩ harĩa, no mbere twathomaga kũrĩa primary tũgĩcoka tũya kanitha ũyũ. Koguo niĩ ndĩ mũcirika wa gũkũ. Praise the Lord. Na no hunjĩke makatha maingĩ ma ACK. Now, wa kerĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire mahinda marĩa tũratigĩtwo nĩ baba witũ. Baba witũ no atũrehire gũkũ agĩconvert mother tondũ mother arĩ wa Catholic. Na rĩu gũgĩtuĩka rĩu gũtiĩ kĩgĩa na kanitha igĩrĩ mũciĩ, mother akĩnyiha na akĩjoina kanitha ũyũ wa ACK tondũ twĩ gaciĩ, mama arĩ wa Catholic na nitũ na baba twathiaga kanitha wa Seventh Day. Hallelujah. Kamũtarakiga ameni. Rĩu twoka gũkũ ũyũ baba agĩtwĩra ĩhĩ, rĩu nĩ ngũmunya korwo tũgwĩka atĩa. Tũgũthiĩ ũguo nĩguo twatuĩkire Anglican. Na kuma hĩndĩ ĩyo mami agĩtuĩka mũrũmĩrĩri mũno na atumia anga nĩo mararũmĩrĩria kĩrĩra mũno. Koguo athuri tũrutanĩrie mũno. Bwana asifiwe. Wa kerĩ rĩu tũ wa gatatũ nĩ tondũ mahinda marĩa twarehire report tũkiuga baba nĩ mũrwaru, mũtungatĩri nĩokire mũciĩ na thibitarĩ na magĩkorwo na evangelist na makĩhoya na baba, na baba nĩ akoretwo mũrwaru ihinda rĩa kĩndũ mĩeri ta 8 ũguo. Ndarwarire mũno na gũka mwaka mwerũ akĩhana ta mũrimũ ũkwenda ta kũmũtoria. Bwana asifiwe. No nĩ ekire wega mũno tondũ in his last days nĩ etĩkirie kũhonoka. Mwathani arogocwo. Na agĩtĩkia Ngai na tũkĩhoya nake na twarĩ na matha na my sister Beatrice ona mũnini witũ na tũgĩtĩkia Ngai tondũ nĩ twahoete thikũ nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũthara muoyo wa baba. And I believe today ona ithuĩ tũngĩrutanĩria tondũ our fathers nĩ makoretwo for some time makĩaga kuona thayũ kana makĩaga kuona handũ hega ha gũikara thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. We pray for them. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ mekwarahũka mamenye gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga ĩrĩkũ
ya mũtharaba wa Kristo, tondũ ĩyo nĩyo ndĩhĩte kĩ thogora ũrĩa ũtagathira, na it is paid by the blood of the Son of God. Ũguo ithuĩ mũrota witũ ndikona ta mwĩna time ya introduce on my brother ũrĩa ũnjokete in terms of sons, no gwitũ na wa gatano mwathani arogocwo. On my wife ũkĩgĩa meni warie gĩthũngũ. Hallelujah. She's imported. Ma'am, oh no, ma'am, you're talking. Ma'am, you're quite. Mwathani agocwo, amarĩtwo nĩ Virginia Gathoni wa Ngigĩ, na Jesũ nĩ mwathani na ngoro yakwa. Nĩ wega nĩngenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩtweranĩire nĩtũgũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Nĩkĩo twĩ haha twĩna bamĩrĩ, ciana ciakwa na ciana ciao, maroiga matigũtigwo. Tũragĩũka ithuothe, na nĩngenete mũno nĩ mũthenya ũyũ. Yatũhaga Ngai aũrathime, kĩrathimo gitũ gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Mwathani. Praise the Lord. Nimekwendaga kũina rwĩmbo, ndihota kũma-introduce acio othe mũrona athũngũ nĩ akwa, acio othe mũrona athũngũ, no nĩ Bastio nĩ tũrĩ gwitũ gwakwa family tũrĩ athũngũ na Nyauthi, ona tũikaraga separate, athũngũ mwena ũrĩa, Nyauthi mwena ũrĩa. Ngwĩciria ũngĩ marora nĩ ũkũmenya athũngũ nĩ arĩkũ na Nyauthi nĩ irĩkũ. Praise the Lord. We love this church so much, na nĩ tũkwenda kũmũinĩra rwĩmbo nĩ gũtongoria. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku we Ngai, no nĩndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku we Ngai, no nĩndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũiguage. Gwĩciria nĩ tũkĩte na our Thanksgiving offering, na nĩ ngwenda mũtungatĩre mũhoere githĩ tiguo. Pastor nĩ gũtũtongoria. Thank you very much. Pastor no wakĩgeretie kũ-import mũndũ. Nĩ wega tondũ nĩ akĩ-neutralize-te, ithe mũtirakĩona kwĩna athũngũ na angĩ makĩrĩa irio, no Ngai no mwega tondũ ithuothe tũrĩ othamaki, na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũigua nĩ mũkwenda gũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩreciria mũnganĩrĩirie iheo cianyu ciothe mũgaciĩkĩra mbahaca-inĩ ĩmwe, nĩguo ũguo mũgwĩkĩra mbahaca yanyu haha. Kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũndũ angĩenda kuongerera na freedom ya gwĩka ũguo. Kanitha nĩ mũkumagaria bamĩrĩ ĩno wĩna nginya athũngũ, mũrehe kĩndũ, rũgamai tũmoimagarie na ihenya. Nyina Kamau nĩ anyite kĩondo gĩkĩ o hamwe ikarĩte thĩ, kindly nĩ kaũndũ ka ndagĩka nyinyi mũno,
ngatho ici nacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũnikĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩnguonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditinathi ũnene ciana kora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene aratakwa mandigire ũguo tũhũrora gũtirĩ ona ũmwe nĩũkĩng'ethe maragia na mĩhehu ta Judasi atĩ nĩwandigire wekĩyo na niĩ mũkĩra icio rumo nyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩguo tene ndirĩ na ũndũ ingĩ wĩ mwega Jesu kĩamba nare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene tũgũturia maru ũguo rĩrũ-inĩ nake mamu gĩtĩ gĩake kĩhũgũrwo kĩrore na gũkũ nĩgetha tũhoe mũndũ wothe ũngĩhota gũturia maru aturie maru Ngai warĩa me muoyo ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩa mũno nĩ twambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega mũno na rĩtheru rĩtwa rĩna hinya na rĩna ũhoti rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe manetanwo nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũrĩa twendete naguo nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mbara nyingĩ wanatũrũĩrĩra ona ũgatũhotanĩra na nĩkĩo ithe witũ wa matu-inĩ tuonaga kĩene gĩa gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra citiganĩte nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya nyina wa Kamau ithe witũ wa matu-inĩ aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho nĩ magereire rũgendo rũrarĩ rũritũ mũno rwa ndwari ithe witũ kuona nyina wa Kamau kĩgongona-inĩ gĩkĩ agĩtwara na magũrũ make ena thayũ nĩ tũrakwĩra nĩ wega tondũ nĩ tũramenya harĩa oimĩte hatĩka-inĩ nene mũno ya ndwari na ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩmwarahũra na ũkiuga atũre tondũ we wĩ Ngai gũgũcokeria ngatho tondũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũratwaranire nao rũgendo rwa ndwari ya ithe wao na ũkĩona nĩ kwagĩrĩire mũhonere atakarwara rĩngĩ ũkĩmwĩta kĩhurũko-inĩ gũtirĩ na ũndũ tũngiuga no tugire nĩ wega tondũ maũndũ maya mothe mwathani nĩwe wĩkaga gũgũcokeria ngatho tondũ rĩu nĩ ũmagirĩtie maithori na nĩkĩo mahotete gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra mwathani nĩ magũtĩĩa twagĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ marehe kuma mũthithũ-inĩ wa indo ciao ona kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao rĩa gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte twagũthaitha nĩgetha rĩu mwathani ũthiĩ na mbere na kũhonia ngoro ici Ngai ũthiĩ na mbere na gũciĩkĩra hinya aya mwathani maciarĩtwo nĩ nyina wa Kamau na ithe wa Kamau hamwe na njiarwa ciao
othe twamarĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimaga thutha nĩ kĩeha. Twamarĩria ithe witũ wa matu-inĩ gũtherema mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na Ngai twahoya gũgwĩtigĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha ithe witũ wa muoyo mũciĩ ũyũ kuonekage mbegũ ya ũthingu na ũtheru ĩrĩa ĩrĩtũmaga rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Thiĩ na mbere ũgĩtungataga nyina wa Kamau na ũkĩmwĩkaga wega thĩinĩ wa ndawa iria aranyua Mwathani, ituĩke ũteithio mwĩrĩ-inĩ wake na ciagĩrĩre mwĩrĩ wake, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ athiĩ na mbere kũhona na athiĩ na mbere kũgĩa na hinya, nayo bamĩrĩ ĩno ĩcelebratage o mũthenya rĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ marĩmuonaga ũkĩmwambararia kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Kĩmarathime Mwathani, iria matigithũkania na ici twaciarĩria kĩrathimo, na nĩgetha Ngai aya matikanage, ona ciana ciao itikanahoe irio na njĩra. Mwathani maririkane ona ũmarathime nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Thengiũ mũno, Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na mũgĩthiĩ na mbere gũtirĩra mũtongoria ũyũ rĩu, tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũnene kũu, amenyererwo wega, mũmũhe thayũ nĩgetha ikarange matukũ maingĩ, tondũ akena nĩ arĩaragia kiugo na ngoro cianyu ikarathimagwo na igekagwo wega. Itanarĩkĩrĩria kana itanauma nĩ ngwenda kuga o maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere nĩ tũkwenda gũcokeria the Sunday School Department ngatho mũno nĩ ũndũ woguo maratũtongoria, na no wega maũndũ mamwe magekĩkaga nĩgetha tũkahe ciana citũ challenge ona ya kũmenya lugha yao. Ciana icio nĩ mwaigua ta ithomire wega, no tũthondekaga atĩ matingĩthondekagi, matingĩaria Gĩkũyũ, matingĩthoma. We want to commend all of you acio mwahota gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Ũcio ũngĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro wa kĩndũ kĩretwo Extra Mile. Extra Mile nĩ project ĩrĩa twĩkaga ya Cathedral, na twĩna harambee ya mũthia mweri 15 June, na nĩ wega kũmwĩra ta kanitha tũtuĩrĩirwo ciringi 150, na rĩu 150 tũtirĩ nĩ inyuĩ mwĩ nacio, na ciĩ thĩinĩ wa kandi ĩyo, tondũ kandi ĩyo nĩ ciringi 1000 o mũndũ. Mwĩtĩkĩre mũtũ support, tondũ mwaga gũtũ support gũkuga kanitha ũgacoka kĩgĩna-inĩ kĩrĩa, na nĩmwe tũtiekĩte budget yayo tũkĩambĩrĩria mwaka, ũguo tũkabocwo tũcoke budget-inĩ itũ tũrũme, na budget itũ is so much squeezed. Angĩkorwo kwĩ mahinda twanaritũhĩrwo nĩ budget-inĩ mwaka ũyũ, na tondũ nĩ tũgathomerwo ithomo ritũ rĩa harĩa tũkinyĩte, twĩna ka challenge nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mokĩte marĩa tũterĩgĩrĩire na magĩtũkora no mũhaka tũmahingie, na nĩ tũkamwĩra Sunday. Koguo kindly mwĩtĩkĩre kuoya bahasha ici between rĩu na mweri wa gatano, mweri wa gatandatũ, mweri 15, mũndũ akorwo atũhete 1000. Ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kuga twĩna arutani a Sunday school, na hĩndĩ ĩrĩa arutani a Sunday school marũgamio, tiga George uma na Nderu, acio angĩ othe hatirĩ, they are all ladies. Na ti ũru, nĩ ega, mũndũ ũrĩa ũngĩ tũtarĩ nake nĩ mũndũ wĩtagwo Kũng'ũ, na Kũng'ũ nĩ ũndũ wa wĩra ndakoretwo akĩoneka, ndakoretwo akĩrutĩra wĩra Nairobi, koguo rĩu okaga ũguo na mathitũka hihi mweri rita rĩmwe. Na ũngĩrora nĩ ũkuona twĩna ka vacuum ka mũthemba ũcio thĩinĩ wa kanitha, toguo pastor iganga atumia nĩo mararũmia. Athuri nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno mwĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Sunday school. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana icio cia tũhĩĩ cioka ciakora gũtirĩ mũndũ rũme ona ũmwe Sunday school, cithondekaga Sunday school nĩ ya atumia. Koguo rĩu kanitha nĩ wa atumia, o ti akũ, ti akũ. Rĩu mũgĩtinda mũkĩnegena nĩ morire, kũmwona ithuĩ twĩkĩte atĩa, no ithuĩ tũtete, tondũ nĩ mekwenda kuona a figure mangĩ-identify nayo. Mũndũ mwarimũ wa Sunday school angĩthiĩ kĩmwana kĩu gĩceme mwarimũ wa Sunday school ta mũndũrũme kĩmwĩre teacher ndĩrenda kaũndũ kana. Rĩu rĩmwe moka maga that mũndũ mangĩ-emulate na mũndũ mangĩruta nake magakũra, tondũ nĩ maraga identity. Nĩ ngwenda gũthaitha andũ arĩa mekuo
please mwĩtĩkĩre gũtuĩka onokorwo ndũkũhota gũthomithia ũka mũthenya ũmwe mahoithie ndĩmwĩra my father in law rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ, he is 95 today, na etagwo guka wa Sunday, tondũ nginya ũkũrũ-inĩ wake ararĩ okay, ararĩ o Sunday school, to mũhaka athomithie, no ciana icio ũkũmuona kũu ũguo rĩ no kaũndũ kanene, ndũgĩũkage tu ũkamageithia ũgacera kũu ũguo tu ũkamoria hi mũrĩ o kuo, onakorwo ndũkũheo lesson ũthomithie, ndũngĩkĩremwo kũhoithia mũthenya ũmwe ũke ũhoithie, nĩgetha twambĩrĩrie ona ithuĩ gwĩkĩra ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ciana citũ cianake, atĩ ona arũme nĩ matungataga kĩ kanitha. Batha mũrĩega kama mwĩkuo, ndikwenda kũmwĩra mũrũgame tondũ no ndĩramuona no wĩra ũmwe kama yaguo nĩ gũkorwo ĩkĩruta nĩ ya kũnacha generation ĩno ĩ thutha wao. Koguo nĩ ngwenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre mwarahũke athuri, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩhota na angĩigua nĩ ekwenda gũkua mũrigo tũkue mũrigo, nĩgetha harĩa our lady teachers matekũhota hakaingĩra that male figure because we desperately need them. Ũcio ũngĩ na ndikwenda kwaria mũno nĩ atĩ thĩinĩ wa province itũ nĩ kũrahingũrirwo department ĩngĩ ĩretwo the Kenya Anglican Women Fellowship. Gĩkundi gĩkĩ gĩtagetete andũ arĩa kwĩ mũndũ ũiguaga we ndangĩbiti thĩinĩ wa matha nĩ ũndũ wa itũmi ciake cia mũthemba, na gĩkundi gĩkĩ rĩu nĩ kĩrahingũrirwo kĩrĩa kĩra embrace mũtumia wothe, no arĩa mwĩ matha-inĩ mũtikoime mũgũikara o kuo, no mũndũ wothe ũtarĩ mwamũre matha na ndarĩ mwĩto, ndũĩ no mwĩto, mũndũ ũtarĩ mwĩto wa matha no atuĩke wa fellowship ya atumia. Kindly nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka recruitment, nĩgetha nake mũtumia ũcio iguaga ndabitaga matha-inĩ ona ndamenyaga matha nĩ kuga atĩa, mũke tũrĩkanĩre nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa the Kenya Anglican Women Fellowship, na nĩ ũndũ hĩtũkĩtio nĩ province na ira nĩ kũramũrirwo gĩkundi kĩa mbere thĩinĩ wa diocese ya Nyahururu. Koguo we ũikaraga hau ũguo nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte ũkĩhana ta waikara na hau nja, rĩu tũrĩ na department ĩngĩ na ĩkĩrĩ hingũrĩre mũtumia wothe, mũtumia ũhikĩte, mũtumia ũtahikĩte, wothe nĩ mwĩtĩkĩrie, na ĩno rĩ ĩhana ũkama. Koguo nginya airĩtu arĩa matarĩ ahiku nĩ mekũjoini gĩkundi kĩrĩkũ, nĩ mekũjoini gĩkundi gĩkĩ, angorwo matirĩ ũndũ gwĩtwo mathari matigĩũke matuĩke women fellowship. Koguo in the near future nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka recruitment, tondũ ũhoro wa gĩkinya no mũhaka wĩkwo, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe hinya wa gwĩka ũguo. Thank you very much. Sisi wote ambao tumekuja siku ya leo. Thank you. Thank you. Hau ndiho. Thank you mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũtũtwara wega, na thank you nĩ tondũ wanyu, nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Kijana no mũrona haha yũkire o rũcinĩ, ũguo rĩu ndĩramwĩra ũndũ akanjĩra nĩ tondũ nĩ ahũtire. Rĩtiguo mũnjĩtĩkĩria rĩu ndĩkĩmũteithĩrĩrie nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, nake mũhunjia tũmũhe ndagĩka cigana ũna atwĩre ũrĩa Ngai ekwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ ngwĩra kũhoya ithuothe tũrũgame na studio twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia ũgeni, na no ruo tũkũhotha naruo, mbeleni na endelea, mbeleni na endelea. Kwaya mũtũtongorie. Kwaya tũtongorie. Excuse me, tingĩina ũguo please, tũkarĩkia Jumatano wiki, no twĩtĩkĩre tũhiũhahiũhie tondũ rwĩmbo rũu rwahiũhio rwĩ cama. Kĩnanda na tukaba tũgĩikare ũkona kĩnanda ũngorwo twĩna mĩgambo. Yes, tũthiĩ mbere. Bwana
hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ cinamĩte Mwathani. Nĩkĩo Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ warĩte methe yaku Ngai, twagũthaitha Mwathani, kiugo gĩkĩ Ngai ithe witũ kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Ngiaria kiugo gĩaku Ngai ithe witũ, ndahoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra Ngai ithe witũ ta ũrĩa ũkuona nĩguo kwagĩrĩire, na nĩ thĩinĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ tũkĩrora mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, nĩ tondũ mathaa ma kũrĩa nĩ magĩkinyire, no nĩ ngũkwĩhoya atanake acio matugĩra marebeta haha ũkĩhe o tũtagĩka twaku tũnini nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ageni njuge njĩtagwo Judy Wanjirũ wa Kinyanjui, ngakenera Kristo wa Ngai ũcio ũhonoketie na akanjikaria na kĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Nĩ ndĩramũkenera Ngai ũcio na ũndũ ona wa kũndua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakenera Ngai ũcio na ũnjarahũrire anjĩra njoe kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware, na makĩria kũnginyĩria kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa ĩtano. Nĩ ngwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ na kũhe sober mind cia kũmenya atĩ nĩ gũkĩire njũke nyũmba-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ nao matarĩ na sober mind, matiramenya ona ndagĩka ta ĩno, matiramenya kana nĩ gũkĩire kana nĩ gũtukire. Mwathani arogocwo. Kũndũ ũguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ĩrĩa ngatho nĩ ũndũ wa kũhe pulpit mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na kĩama gĩothe gĩa kanitha. Njuge mwamũkĩre ngatho ciakwa na arimũ a brigade na Sunday school nĩ ũndũ wa kũnjorota, nĩ tondũ tũrĩ arimũ aingĩ no mũrona nĩ njagĩrĩirwo njũke na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Itekwenda gũte mahinda, nĩ tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50, na thĩinĩ wa ibuku rĩu ũngĩthoma wega nĩ ũkuona rũgano rũrĩa rwĩho nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Juthubu. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda tũthiĩ hau mbere hanini, ndigũthoma, tũgũthiĩ o tũkĩhiũhĩte. Ũngĩthoma kuma kĩambĩrĩria 39 nĩ ũkũigua rũgano rũrũ rwa mũndũ ũyũ gwĩtwo Juthubu. Na Juthubu ũngĩthoma rũgano rwake kuma hau 39 kĩambĩrĩria, ũthome yothe, nĩ ũkũigua atĩ nĩ mũndũ warĩ na ngoro njega, nĩ mũndũ warĩ na ngoro nene igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe agereire. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma nĩ ũkũigua atĩ nĩ kwarĩ na ihinda mũndũ gwĩtwo Juthubu akĩheo wĩra kwa mũndũ gwĩtwo Potifa, na aheo wĩra mũciĩ ũcio agĩgĩtigwo kũu mũrangĩri wa mũciĩ ũcio. Na gwĩkinya ihinda, nĩ mũĩ rũgano rũu wega mũno, mũtumia wake Potifa akĩenda gũikia mũndũ gwĩtwo Juthubu magerio-inĩ, na akĩmũigĩrĩra kĩgenyo kĩarĩ kĩũru mũno. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa rĩmwe nĩ kũhanaga ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũũra. Akĩigĩrwo kĩgenyo kĩarĩ kĩũru mũno nĩ mũtumia ũcio wa Potifa. Akiuga, akĩra Potifa atĩ ekwendaga gwĩka atĩa? Gũkoma nake. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩ kĩgenyo kĩmwe kĩrĩa Juthubu ambire kũigĩrĩrwo na kĩarĩ kĩritũ. Na hĩndĩ ĩyo Potifa agĩathana aikio korokoro-inĩ nĩ ũndũ wa rĩhia rĩu. No tiguo ekĩte, nĩ kũigĩrĩrwo ekĩte atĩa? Aigĩrĩirwo. Ũngĩcoka wendera ũke chapter 42 nĩ ũkuona nĩ gwakinyire hĩndĩ o Juthubu o ũrĩa akĩendio nĩ ariũ a nyina Misiri. Mwathani arogocwo. Makĩnyita makĩmwendia tondũ matiamwendete, nĩ mamũthũire. Mwathani arogocwo. Na akĩgerera mathĩna-inĩ marĩa
rĩa maũndũ macio mothe Juthubu agereirio, nĩ mũkũririkana wega atĩ ikio korokoro-inĩ nĩgetha oime nĩ kĩroto kĩarotetwo nĩ mũthamaki gĩtiaga mũndũ ona ũmwe ũngĩgĩtaũra. Anene a itũũra rĩu magĩcario mataũrĩre mũthamaki kĩroto, no gũtirĩ mũndũ wonekire. Mwathani arogocwo. Matieciragia mũndũ ũrĩa wĩ korokoro-inĩ mũnini mũno ũroneka ta atarĩ kĩene atĩ no ahote gũtaũra kĩroto kĩu. No Ngai witũ, mũngĩthoma maandĩko mau wega nĩ ũkuona atĩ Ngai arĩ hamwe na Juthubu, atĩ ũndũ wothe Juthubu ekaga Ngai akoragwo hamwe nake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũguo na ihinda rĩrĩ araigĩrĩrwo igenya ici ciothe, ona ihinda rĩrĩ egũkinya kwendio nĩ ariũ a nyina, Ngai arĩ o hamwe nake. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo na ihinda rĩu arĩ o kũu korokoro-inĩ gũgĩkinya hĩndĩ gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa korokoro-inĩ ũgwĩtwo Juthubu no ahote gũtaũra kĩroto kĩu. Na rĩrĩa amũtaũrire Ngai na hinya wake, Juthubu nĩguo ahotire kuma korokoro-inĩ na agĩtuo mũndũ mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Ũndũ woguo Ngai witũ nĩ arĩ na hinya wa gũcenjia maũndũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ twathoma chapter 50 na chapter 50 wanjĩtie kuma 39 gũkũ ũguo tuoka, nĩ ũkuona atĩ nĩ gwakinyire ihinda ithe wa Juthubu akĩhurũka, atĩ na rĩrĩa ahurũkire ariũ a nyina makĩnyitwo nĩ kũmaka, makĩnyitwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno, maririkana atĩ nĩ mendete Juthubu. No Juthubu ndaigana kwaga gũka mathiko ma ithe nĩ tondũ ariũ a nyina nĩ mamwendetie. Ĩkorwo nĩwe wekĩtwo ũguo-rĩ na wendetio thoguo muoyo-rĩ, hihi nĩ ũngĩakinyire mathiko mau tano twanakĩona maũndũ magĩkĩka. Makaigua mũndũ akiuga ndingĩkinya mathiko mau ma mũndũ ũcio anjĩkire ona nona. No Juthubu ndaririkanire ũguo wothe nĩ tondũ ũndũ wothe ekaga nĩ wagacagĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩguo gwakinyire ihinda marĩkia gũthika ithe wao, makĩĩta kamũcemanio anake acio, maĩta kamũcemanio makĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mũrũ wa maitũ Juthubu-rĩ, na nĩ twamwĩkire gĩko gĩtarĩ kĩega-rĩ, egũtũkua atĩa thutha ũyũ, egũtuĩka atĩa thutha ũyũ? Nĩ tondũ nĩ mamenyete atĩ Juthubu mamwendia nĩ acokire gũtuĩka mũthamaki mũnene mũno, mahinda marĩa kwagĩire kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu, atĩ makĩgĩa na ng'aragu ariũ a nyina, na kũrĩa mathire gwetha irio makorire mũndũ wĩtwo Juthubu nĩwe watuirwo mũnene wa bũrũri ũcio. Mũndũ woguo nĩ mamakaga makĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu twathiĩ-rĩ nĩ agatũhe, nĩ arĩtũheaga irio, nĩ arĩtũteithagia nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa twamwĩkĩte. Mwathani arogocwo. No Juthubu macio mothe ndaririkana. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthoma rũgano rũu rwa Juthubu nĩ ũkuona nĩ mũndũ waiyũrĩtwo nĩ ũrekanĩri thĩinĩ wa ngoro yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ woguo ndĩraria ũndũ wĩgiĩ ũrekanĩri, ũndũ ũrĩa wonagwo wĩ mũritũ mũno, ũndũ ũrĩa wĩiguaga ngoro-inĩ yaku ndingĩhota kũrekeria ng'ania, anjĩkire. Mwathani arogocwo. No Juthubu mothe ndonaga thutha wa kũgererio macio mothe, thutha wa karũgendo kau gothe ndamwĩra akoretwo agereirio, ndaigana kũigua atĩ ndekũmarekera ona mamwendetie Misiri. Mwathani arogocwo. Ndaigana kũigua ndekũmarekera. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ atĩ andũ arĩa magũthũire magĩcoka gũka kũrĩ we gũkũinamĩrĩra nĩgetha
tondu nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũikairwo gũkĩbangwo maũndũ moru igũrũ rĩaku, gũkĩario maũndũ moru igũrũ rĩaku, maũndũ matangĩgocithia Ngai, nake Ngai akagerera gatagatĩ kau, akehanda, akagarũrania mothe, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo, akĩharũria mũndũ witũ Juthubu mũtũrĩre wake, agĩtuĩka mũndũ ũgũtĩĩka, mũndũ ũkwendeka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩraria ũhoro wa kũrekanĩra. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhota kũrekera mũndũ ũyũ, ndũngĩhota ũtaiyũi nĩ wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Juthubu tiga aiyũirwo nĩ wega wa Ngai, akagĩa na ũũgĩ mũnene, akamenya atĩ ndarekera andũ aya nĩ ngũgĩa na Ngai thĩinĩ wa ngoro yakwa. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ũcio ũraigua wagwĩkire ũũru, ũtũmĩte ngoro yaku ĩthinĩkane, no ũkaigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, kiugo mũthenya wa ũmũthĩ mũrekere nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe na thayũ. Jesũ aigire nĩwe njĩra, nĩwe muoyo na ũhoro wa ma, wahota atĩa kwenda Ngai na arĩa a nyũkwa mũtiendaine, wahota atĩa kwenda Ngai na arĩa a nyũkwa mũtiendaine. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwenda Ngai angĩkorwo arĩa mwĩ hakuhĩ nao ndũmendete. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwenda Ngai angĩkorwo mũrũ wa nyũkwa ndũngĩmũrekera, angĩkorwo mwana wa nyũkwa ndũngĩmũrekera. Mwathani arogocwo. Ngai arogĩtũhe ũrekanĩri even in our families, nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire kũrekanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ korwo andũ nĩ mararekanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũthuri na mũtumia, njũragano tũkoretwo tũkĩona cigĩthiĩ na mbere citingĩkorwo kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ maragĩa na ũndũ wa gũikara thĩ na kũigua nĩ tũkũrekanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ ngoro nyũmũ mũno, waiguaga atĩ ndingĩhota kũrekerania. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa anjĩkire, no nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ wahota kuoneka tarĩ ũrimũ mũno, ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ wakũhĩtĩirie, nyina wang'ania, ithe wang'ania, nĩ ndoka ndekera, na nĩwe wekĩte atĩa wakũhĩtĩirie. Mwathani arogocwo. Wahota kuoneka na hihi mũndũ ũcio agũkuue, kaĩ ũhanaga atĩa, ũrathiĩ kũmwĩra ndekera, na nĩwe wekĩte atĩa wakũhĩtĩirie. No ũhoro wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo wakinyũkia ikinya rĩu, no ũrĩa ũgĩaga na thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Kana hihi nĩ ũgĩaga na thayũ rĩrĩa mũgũcemania na thũ yaku mũkahĩtũkana? Nĩ ũigua wĩna thayũ? Nĩ ũigua wĩna thayũ? Aca, tũtikoragwo na thayũ oro na hanini. Ngai witũ arogĩtũteithia tũgĩe na ngoro ta ĩno yarĩ na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Juthubu. Na tũririkane ndarĩ rĩngĩ ona rĩmwe akĩte. Wata ũrĩa mweri ũcio wa April warĩ ũrĩkĩtie gũthira, tũraririkana ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo. Jesũ Kristo ndarĩ rĩngĩ ona rĩmwe akĩte. Aracambio, aranyũrũrio, arekithio maũndũ maritũ, no acokereria macokereria atĩa? Awa marekere, tondũ matiũĩ ũrĩa kĩ mareka. Mwathani arogocwo. Araiga marekerwo tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ araiga marekerwo, akuithĩtio maũndũ maritũ mũno, agatuĩrĩrwo nginya mata, no nĩ aigire marekere, na ndarĩ rĩngĩ ona kĩ ona rĩmwe Jesũ witũ ekĩte. Ngai nĩ akoragwo arĩ mwega na arĩ mũtu
makinya maku na thutha cũthĩrĩria wone mũndũ ũcio ũtũmĩte ngoro yaku ĩritũhe mũno ũkaigua atĩ na tondũ kiugo nĩ gĩoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ kĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na ngoro tene nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũmwe na Jesũ Kristo. Jesũ angĩũka mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, angĩkora mũndũ wĩna ngoro ĩhana atĩa, woya gũkorwo ihĩtia rĩu rĩa kwaga kũrekanĩra nĩrĩo rĩgatũma wage gũtonya, wage gũkona ũthamaki wa tene na tene. Mwathani agũcĩre. Ndĩraga nĩ tũnini ithe na mani ndoragia ithe na mani tuotũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ wĩraga nĩ tũnini mũno, wĩraga ũhoro ũcio wa kũigua ndũkũrekanĩra wonagwo wĩ mũnini mũno, no ũgakorwo ũcio nĩguo agatũma mũranwo na Mwathani Jesũ Kristo. Ngai arotũiguĩra tha niĩ nawe na nĩgetha tũgĩe na teo yarĩ na mũndũ twacoka twathoma ithomo rĩa kerĩ nĩ tũthomire thĩinĩ wa Mathayo 6 na mũhari ũcio wa 9 na 18, na ithomo rĩu nĩ gũtũririkanagia ihoya rĩrĩa twatigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ tũhoei tũrĩ hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ta ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cici cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Kinyiani hau. Na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra. We nĩ wohanagia nĩgetha woherwo nĩ Mwathani Jesũ Kristo. Tondũ angĩkorwo nduohanagĩra ndũrĩ hĩndĩ Ngai angĩkuohera. Mwathani agũcĩre. Angĩkorwo ndũrekanagĩra ndũrĩ hĩndĩ Ngai nake angĩkũrekera. Ngai arogĩtũteithia mahinda marĩa tũkũhoya ihoya rĩgatuĩka atĩ rĩtirĩ na gatithĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ nĩ tũreka ta ũrĩa twathĩtwo nĩ Mwathani Jesũ Kristo. Nĩ ihoya rĩa goro na rĩna hinya kũrekania mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Woya gũkorwo na wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, no ũrĩa mũikaranĩtie nake ndũngĩmũria na wĩ muoyo. Woya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, we ũngĩingĩra wone ng'ania nĩwe wĩikarĩte harĩa, we ndũngĩikara ho, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na ũndũ ũmũkuĩte. Ngai arogĩtwaũra mĩrigo ĩyo mĩritũ tuoete tũkĩigĩra thĩinĩ wa cianda citũ, ĩkagiria tuonane na Jesũ Kristo. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũrarĩ na thimu ĩrarĩ thĩinĩ wa Romans 12 last year, na ĩigaga atĩrĩrĩ, tigage gũtorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru na gwĩka wega. Nĩ mwaririkana thimu ĩyo? Ũtoragia ũũru na gwĩka kĩ? Wega. Toria ũũru na gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Ũtoria ũũru na gwĩka wega, tũkĩmenyaga kĩhumo nĩ mũgũri, tũkĩmenyaga nĩ tũkũona kira ndagĩka igĩrĩ wone thĩinĩ wa ngoro ũcio wĩiguĩte atĩ ndũngĩhota ũkaga muoyo ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ ma gwĩka. Ona Jesũ Kristo maya
mothe nĩ agereire, nĩ acambagio, nĩ aragĩrĩrwo na gĩko maũndũ maingĩ mũno. No ndaigana kwaga gũtũkuĩra tũkona muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Mũndũ gwĩtwo Juthubu acirĩrĩirwo gwĩkwo ũũru, no gwĩkwo ũũru gwake nĩ aria nyina ndagire kũmarekia. Mwathani wagocwo, ndagire kũmarekia, akĩgĩa na ngoro ya Ngai akĩmũteithia, akĩmera atĩrĩrĩ atĩ tigai gwĩtigĩra. Ũngĩthoma hau 20 kĩambĩrĩria, ũngĩthoma 50 hau mũico-inĩ nĩho aramera tigai gwĩtigĩra, ngũmũteithia, ndĩmũheage irio na heage nginya ciana cianyu. Mwathani arogocwo. Rĩu we no ũhe mũndũ gwĩkĩte ũũru na ũmũhere nginya ciana. Nĩ rũgano rwega na rwĩna ũrutani mũnene atĩ nĩ ũbatiĩ gũcaĩra nginya ũcio ũngĩ, nĩ ũbatiĩ gũcaĩra nginya ũcio ũngĩ. Akararagĩra, makararĩra na ciana ciake, not only that, na gũtirĩ na ciana citacokete cukuru nĩ ũndũ wa rĩngĩ school fees, na we Ngai nĩ agũteithĩtie, no tondũ atĩ mũtiaranagĩria ndũngĩmũteithia. You never know, kana hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ ũmũteithĩrie mwana ũcio, you never know, kana kaũndũ karĩa kega ngĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩko gangĩtũma mũndũ ũcio acenjie, na hau mũgĩe na ngwatanĩro njega nake. Ta ũrĩa Juthubu magĩire ngwatanĩro njega na ariũ. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa tũmaga remwo nĩ gũkũgoca. Niĩ njaũra mĩrigo yothe. Jehova Ngai, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, twacokia ngatho na twakũre nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa kiugo kĩu watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩgiĩ kũrekanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai. Gĩtũteithie Mwathani kũrĩa ngoro citũ cigitũheirwo Mwathani, ũgakora twagĩte ũrekanĩri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa kanitha waku Ngai. Tũiguĩre Mwathani, tũkirĩre Ngai, nĩ twagĩte gwĩka Ngai ithe witũ ta ihoya rĩu Ngai watũtigĩire, no gĩtigĩra arutwo aku Ngai atĩ tũrekanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkirĩre Ngai na kumanagia na rĩu Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũhete theme njega mũno ya kũ-move on. Gĩtũteithie rũcinĩ rũga, gĩtũteithie thaa 8 ya mũthenya wa ũmũthĩ kũ-move on na kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte Ngai, tũcũthĩrĩrie marĩa marĩ mbere. O toguo twaririkanio atĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte, tũtiracoka na thutha Mwathani. Gĩtũteithie gũthiĩ na mbere, gĩtũteithie kwaga gũcoka na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ na iũndũ mekĩkire matũrĩte ngoro-inĩ citũ, tũtũrĩte tũmaigĩte, tũtũrĩte tũmanyitĩte Ngai. Na nĩgetha Ngai ithe witũ ũngĩũka mũthenya ta wa ũmũthĩ, na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twathĩkĩra. Mwega
tucokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ona ũtugi waku mũingĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ mũhothi wa kwĩyendera, ĩ mĩhothi ya ngatho, ĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10, ona ĩ mĩhothi ya project iria ingĩ ciothe twĩ nacio. Twagũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩwe ũtũtugĩte, na twagũthaitha mũno nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ twaruta rĩa ithe, na ithuĩ ũcoke ũtũiguĩre nĩgetha Ngai ũtũkinyĩrie wega waku, ũtũrathime na ũreke ithe witũ wa matu-inĩ ũtũteithie mũno, tũrute ngoro citũ ituĩke magongona me muoyo, ona magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku. Ngai nĩ kiugo gĩaku, nĩ twagũcokeria ngatho. Kwenda kwĩneana moko-inĩ maku rĩu Mwathani, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũikaria na gũtwĩka wega. Tũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mĩeri ĩna mĩthiru, na rĩu nĩ tũingĩrĩte mweri wa gatano, na nĩ tũretĩkia atĩ mweri ũyũ nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩaguo kĩa mwanya, na nĩkĩo twakũhoya nĩgetha Ngai ũrũgame na ithuĩ, ũthiĩ ũgĩtũheaga hinya, na makĩria Mwathani ũthiĩ ũgĩtũteithagia ona gũgweterera na gũkwĩhoka mũno. Na toguo kiugo gĩaku kĩoiga, Ngai ũhe ngoro citũ hinya wa kũrekanĩra, tondũ watwĩra atĩ arĩa matarekanagĩra nawe Mwathani ndũkamarekera, na kũndũ ũguo matirĩ na igai. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũhe ngoro nene ĩiyũrĩtwo nĩ kũrekanĩra ta ũrĩa Jusufu aiyũrirwo nĩ kũrekanĩra ithe witũ wa matu-inĩ, nawe ũgĩtũra ũmũrathimĩte. Twerekereria tha-inĩ ciaku, wambanĩrĩrie na ithuĩ mweri ũyũ, tũtongorie tũkiumagara na tũgĩcoka, twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, twĩ mawĩra-inĩ mothe marĩa tũgũkorwo tũkĩruta. Twahoya wega waku Mwathani ũtuĩke wa gũtũiganaga, na ũrekage Ngai tũtũrage tũrũhagia, twanagĩrĩra ũhoro wa ũnene wa ũhoti waku. Gĩtwoe moko-inĩ maku, ũtũrathime ona ũtuĩke wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega, aheage ngoro cianyu wendo na thayũ na gĩkeno gĩa kũmũtũrĩra. Brigade, thank you very much. Young man, I salute you. You are a great man. God bless you. Tuheo rwĩmbo rwaku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Nyoro, na nĩ ngũmũtongoragia service-inĩ ĩno, na nĩ tũgũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rwa kuma 273.